Gũkũ thirikari ĩkĩretaga maugarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na manjani, nao arĩmi a macadamia nĩ makaĩte na kuga nĩ ĩbatiĩ gũka na mĩtaratara ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ. Arĩmi aya kuma kaunti ya Embu marauga thirikari nene nĩ ĩbatiĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kuona maabitha a ũrĩmi nĩ marekinya mĩgũndarĩ kũmathomithia ũrĩa mabatiĩ kuongerera magetha ma macadamia. Thirikari ĩkĩbota gũcaria wataaramu ega moke mathomithia andũ ũhoro wa ngandamia na ũbandi wa ngandamia na ũrĩa ibatiĩ kũbandwa na variety iria mabatiĩ kũbanda. Akorwo nĩ Mount Kenya mwena wa Tison area variety iria mabatiĩ kũbanda na mbũri thirikari kũbotekete mateithĩrĩria arĩmi mwena ũcio. No amende gũ challenge thirikari yetu ya county nĩ mbici nĩ makoragwo makĩaria mũno na kũrĩa maobici-rĩ no matĩrĩcaga mĩgũndarĩ nĩguo mone ruo rwa mũrĩmi. Makĩria na ũguo, arĩmi aya nĩ marauga varĩ na bata ya thirikari gũkathĩka watho wa gũtigĩrĩra thogora wa macadamia nĩ wakathĩkĩrwo gĩkĩro kĩrĩa ũtarĩikũrũkaga arĩ ta njĩra ya kũmagitĩra matikonage hathara. Ũrĩa mũrĩmi arerirwe ũrĩa manjani mendua thĩinĩ wa auction mũrĩmi akanyitaga nuthu ya mbia icio directly thĩinĩ wa account yake. Ngandamia nacio tũrauga ũũ nĩ iregiũrĩtwe twĩrwe kilo ya ngandamia ĩtĩkathiĩ thĩ ya ciringi 100 tondo vau no mũrĩmi agĩtethekera gwĩkirwe atĩ mũndũ guothe ũgũka kũgũra ngandamia gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region kana vandu vonthe vakorwo na ngandamia twĩkĩrĩrwo watho atĩ ngandamia ndĩkenya kũnyivia kuma ciringi 150 to 200. Vau no tũkenerere mũno twĩtarĩmia ngandamia. Tũkĩnataka kahũa tondu kahũa gatiarĩ na thogora mwega tũkĩracoka ngandamia rĩ no rĩu ciacoka rĩu ciaithindũrwo ciacoka thĩ mũno rĩu twĩna gĩtheri rĩu tũkĩũria atĩrĩrĩ tuĩ arĩmi a gũkũ maganjorĩ tũkagunwa nĩ ndũĩ. Marauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩria agũri a macadamia kuma nja ya bũrũri gũka kũgũra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ arĩmi, ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩria kwendwo kwa macadamia na makoro nĩ gũkorwa ũguo gũgatũma mbei ya macadamia kwambatĩra bũrũri-rĩ. Nĩ tũgũcaga kwĩ watho wekĩrirwo nĩ thirikari wa ngandamia cionthe ikiuma thĩinĩ wa Kenya ikorwo ciendute makoro igĩtwarwo thĩ cia nja. Kuma kavinda kau ngandamia thogora nĩ wathiĩ ũkĩgwĩcaga. Niĩ twĩtarĩmia ngandamia nĩ ũmwe no atũrie thirikari kũbotekete ngandamia metĩkĩrie arĩmi arĩa magũka gũkũ ona mangĩbota kũgũra ngandamia ona menda kũgũra makoro kana ici na celo icio makathiĩ nja bata mũrĩmi agĩe kĩndũ kĩega. Arĩa mamerithagia mĩtĩ ya ngandamia nĩ maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmagitĩra kumana na tũrĩa nĩme gũkũ avo thirikari ĩkĩũrwo kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru kũrigĩrĩria wĩi wa macadamia. Thirikari nĩ agĩrĩire kũruta andũ arĩa marĩ barabararĩ arĩa maragũra ngandamia na kunjirari to nĩo maratũma wĩi wa ngandamia ũkorwo wĩkuo. No vote kuona mwĩroreri na nĩ mwĩci ũkaroria nĩ wĩthagĩra amwe marauka kwĩya ngandamia na ivanga magatema mvoa makathiĩ kũrutĩra ngandamia na kũrĩa kwĩngĩ. Koguo mũtĩ ũrĩa mathũkia mũtĩ ũcio mũrĩmi nĩko gũtigwa ena thara. Thirikari ya national government na county government kũrĩa kuo kũmerithagua mĩtĩ makabata kuona arĩmi enyewe a macadamia matagũcaria mambo nyenye na kũu moke matũgũrĩre macadamia magoka magatũ consult tũthondekete kĩama gĩetũ magatũgũrĩra ngandamia cietũ gũkũ direct. Akorwo nĩ national government ya veca na thoko ya ngandamia magoka magatwona tue tũkamenderia macadamia matagũtũcereria andũ. Vandu Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Mbete kwa Peter Mungai.